Akiaria hĩndĩ ya mitha ya gũcangithia mbeca cia gũkũria kanitha wa St Mary Mother of God mwena wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ambunge aya maugĩte nĩ ũndũ wĩkĩha kuona magoti nĩmo makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ mĩhang'o ya thirikari gũkinyanĩrio kũrĩa na ũthii wa na mbere kũrĩ bũrũri kũhĩtũkĩra kĩhĩri kĩa mawatho marĩa makoretwo makĩheanwo magoti-inĩ kũrũgamia tabarĩra cia thirikari. Rĩrĩa watho ũcio ũbatiĩ gũtuĩka implemented, mũndũ ũmwe tu agateng'era igoti-inĩ. Namo magoti maitu handũ ha mecirie watho ũcio ra benefit andũ maigana atĩa, makauga watho ũcio nĩ ũrũgamio. Ndĩmũria andũ a Karau na mana mũnjĩre nĩ kĩhoto kana ti kĩhoto? Nĩ kĩhoto. Nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo gwathio igoti-inĩ we nĩ ũkuona thĩna, na ũcio wathi igoti-inĩ ena cover ya insurance ararĩhĩrwo rĩngĩ nĩ mbeca cia igoti iria ũrĩhaga, ti rĩngĩ tondũ jaji ũcio ena cover ĩtarĩ ya NHIF ĩrarĩhwo nĩ insurance na nĩ mbeca iria ũrĩhaga. Na niĩ ndĩraria na gĩtĩo mũno kũrĩ ao tondũ wĩra ũcio nĩ wao, nao makaguria cira makaũrora tu na njĩra ĩrĩa gũteithia mũndũ wa Kenya, nĩguo maũndũ marĩa marĩho mandĩkithĩtio magũka gũteithia bũrũri witũ gũthiĩ na mbere, mandĩkithĩtio gũtwara ũgima wa mwĩrĩ na mbere, wandĩkithĩtio gũtwara ũhoro wa waki wa manyũmba na mbere, ngamehoya na gĩtĩo makarora general good kana wagĩrĩru ũrĩa mũnene, nĩguo maũndũ macio tũkamateng'eria tondũ maroka kwagĩria maica ma andũ arĩa matwandĩkĩte. Ambunge aya arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro, Njũgũna Kĩaraho wa Olkarau na Kwenya Thuku wake na Ngobu maugĩte magoti nĩ magĩrĩirwo gũthingatithagia mabataro ma mũingĩ wa bũrũri, makĩria rĩrĩa rĩothe marakinyanĩria matua megiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kana tabarĩra ya ũheani wa ũrigitani wa thogora mũbacĩrĩre. Tũririkanage gĩtonga kĩrĩa kĩa mũico gitũ nĩ andũ a Kenya, na koguo gĩtua itua wĩ mũtongoria mũthure ugatua itua rĩa gũthaitĩra na gũtwara ũrĩa twandĩkĩte na mbere. Nawe ũrĩ jaji rĩrĩa wareherwo cira, na niĩ ndĩraria na gĩtĩo mũno kũrĩ ao tondũ wĩra ũcio nĩ wao, nao makaguria cira makaũrora tu na njĩra ĩrĩa gũteithia mũndũ wa Kenya. Angĩkorwo thĩinĩ wa wathani wake kũrĩ na any arm of government itara support ũrĩa areka, then andũ acio they are not part of the government, but they are saboteurs. They are not just saboteurs, they are impeding development. Ũguo nĩ kuga makagiria ũthii wa na mbere woneke thĩinĩ wa matũra. Igũrũ rĩa maya nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri kũgĩa na wetereri na thirikari ya Kenya Kwanza, makĩria kuona ihinda-inĩ rĩrĩ mĩbango ĩrĩa magathĩkĩte ya kũgacĩrithia na kũrehe ũkũria bũrũri-inĩ nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gũciara maciaro. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mora wa Gunyama.